Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Tua itua ũmũthĩ atĩ nĩ ũrĩthiaga na wendani na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ o ũrĩa ũngĩhota. Amen. Akorintho wa kerĩ 3:18 na ithuothe arĩa tũtahumbĩrĩte mothiũ maitũ nĩ tũhenahenagia riri wa Mwathani ta tũrĩ icicio na nĩ tũgarũragwo nĩguo tũhane take, na ũguo nĩ kuuga kũgarũrũka kaimana. Tũrĩ na riri wa gũtũũra ũrĩa ũthiaga ũkĩongererekaga o umĩte kũrĩ Mwathani ũrĩa arĩ we Roho. Kĩrĩkanĩro kĩa Amplified kiugaga kuma riri ũmwe nginya riri ũrĩa ũngĩ, na kiugo riri nĩ kuuga wagĩrĩru wothe wa Ngai kuonekana thĩinĩ witũ. Koguo ũguo nĩ kuuga atĩ ũngĩikara na Ngai na kiugo gĩake ũthiaga ũkĩgĩaga na wagĩrĩru makĩria, ũngĩthiĩ na mbere ũguo ihinda rĩtarĩ kũraihu ũkahana ta Jesũ. Amen. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũrĩkorwo ũiyũrĩte Roho wake, ndũkahota nginya kũrakara nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ tondũ kũrakara kũu nĩ kũrĩguraragia roho waku mũno. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ndũrĩ na mathaa ma gũikara ũrakarĩte nĩ andũ. Kwaria ma ndũrĩ na mathaa macio, na niĩ ndirĩ na hinya ũcio. Marakara nĩ manogagia mũndũ mũno. Nĩ ũĩ ũguo? Nĩ aigana moĩ atĩ kũrakaria mũndũ gũticenjagia mũndũ ũcio. Thĩinĩ wa Roma 12:2 mũtikanahananie ũhoro wanyu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno, no garũrũkai mũcenjie ũkaimana na ũndũ wa kwerũhio meciria manyu. Rekei ndĩmũiyĩre thiri, na mũngĩnyita ĩno nĩ kũmũteithia mũno. Ũyũ nĩ ũndũ Ngai andutire tene mũno mbere ya ndutĩtwo nĩ mũhunjia wothe, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kabuku karĩa kanini ndĩramuonirie, hinya wa mwanya wa kumbũra kiugo kĩa Ngai. Koguo ndũgathome kĩrĩkanĩro o ũguo. Nĩ wega ũngĩenda gũthoma kĩrĩkanĩro kĩgima na mwaka ũmwe. Gũthoma kĩrĩkanĩro nĩ kwega, no ndwagĩrĩire gũthoma ta kothi ya cukuru. Angĩkorwo wĩna thĩna wa kuohera andũ, wĩrutanĩri hanini. Maũndũ nĩ mahũthũ mũno ũmũthĩ ũyũ, nĩ mahũthũ mũno gũkĩra ũrĩa marĩ mĩaka 40 mĩhĩtũku rĩrĩa ndambagĩrĩria. Na rĩkorwo nĩ muonire wĩra ũrĩa ndarutaga kũharĩrĩria ndũmĩrĩri mĩaka 4 mĩthiru. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ aingagĩra thĩinĩ wa intaneti akandĩka, ndehera maandĩko mothe megiĩ wohanĩri, na ũkareherwo mothe. Rĩu niĩ ingĩyendekithia no kwĩyendekithia tu. Ũngĩenda no woe mohoro macio ũguo marĩ thĩinĩ wa intaneti, no ngwĩciria nĩ wega kwandĩka maũndũ handũ na karamu. Wethe ibuku na wandĩkage maũndũ, nĩ ũhũthagĩra ihinda gwĩka ũguo, na koguo ũhoro ũcio ũgagũtonya wega. Koguo ũkĩandĩka maandĩko maya mothe ũgekora nĩ ũtuire itua rĩa gũtuĩka mũndũ mwendani. Ndũrenda gũikara ũrakarĩte nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ igana marenda ũguo? Mũtirenda? Nĩ mũkwenda ũguo? Nĩ wega, nĩ ndĩrethagathaga kũmwĩra ũrĩa mũngĩhota gũikara ũguo. Ndũngĩhota gwĩka ũguo na njĩra ya kũrũgama mũhari-inĩ wa mahoya na kũigĩrĩrwo moko nĩ mũhunjia. No wĩke ũguo ũngĩenda. Ĩndĩ no mũhaka ũtue itua, na no mũhaka wĩrutanĩrie. No mũhaka ũrute wĩra, nĩ tondũ nĩ ũndũ ũbataire gwĩka wĩna muoroto. Nĩ igana marenda kwagĩrĩra thĩinĩ wa wohanĩri, ũkinye handũ uge ndiraikara ndakarĩte nĩ ũndũ wa mũndũ, ndigũteanga mathaa. Nĩ tondũ mũndũ angĩkũhĩtĩria nĩ Ngai arahĩtĩria. Jesũ augire mũndũ ũrĩa ũrĩmũregaga nĩ niĩ ararega. Nĩ akuaga ũndũ ũcio we mwene rĩrĩa andũ makũhĩtĩria. Na ũngĩhota kũrekereria andũ acio kũrĩ Ngai na ũmahoere, Ngai nĩ agũtangĩkĩra ũndũ ũcio na agũranie maũndũ. Nayo Isaia 31 rauga makaharĩrio maita merĩ, na handũ ha thoni-rĩ nĩ magakenera igai rĩao. Koguo kandĩka maandĩko maya handũ na maita ta merĩ o mũthenya. Ũkamaumbũra na kanua gaku na ũkamaandĩka tarĩ we ũreyarĩria. Niĩ ndingĩrakario, nĩ hiũhaga kũrekanĩra, ndihiũhaga kũrakara. Na kĩanda wa maũndũ macio mothe ũkandĩka maandĩko marĩa warutire ũhoro ũcio.
maria mari guteithagia kweruhia meciria maku. Tutingihota gwika maundu maria mothe magiriire tutambite kumenya gwiciria na njira iria yagiriire. Thina uri haha. Riria wambiriria gwiciria na njira iria yagiriire ri, kuria meciria ma mundu mathiaga kuu ni kwarumagirira. Mitugo yaku ni rumagirira mwiciririe mwega na ningi ni rumagirira mwiciririe muru. Nikio ungiikara thi muthenya mugima ugiciria uria mundu ungi agwikire na ucoke wire andu othe aria wacemania nao ndeto icio, no ngwire ati gutire hindi ugatiga kumena mundu ucio. Ndungihota. Wonjore-ini wa ngari ri, no muhaka wambe witikie nigetha ucoke wone. Mwionage ati ni mukwite uhoro-ini wa mehia. Uguo ni kuga mumenyage ati ni mukwite uhoro-ini wa mehia. Ni ngwite uhoro-ini wa mehia. Korwo no hote gutuma unyite uhoro uyu muthi, ndirakuhe thiri nene ya uria ungihota gutoria mehia o mothe muturire-ini waku. Ni ui, angikorwo ni uri thina wa mirire ri, nduthiaga ukiugaga maita 20 muthenya, ni ndi thina wa mirire, ni ndi thina wa mirire. O mundu acemania nake ukamwira ni ndi thina wa mirire, ona wina thina ucio wa mirire ugaga ndire na thina wa mirire. Ndi makiria ma mutoria, uri uri thiini wakwa ni munene gukira uri uri guku thi. Twi hamwe. Riu wahota gwika uguo mieri 6 kana mwaka mugima, no thina ukiriha. Undu uria wa bata ni ati ni urakinyukia makinya maria magiriire. Nduraikara handu hamwe hindi ciothe. Riu ndioi kana ni mukunjitikia kana mutikunjitikia, no rekei ndimwire ndandikire maundu 65 maria ndendaga kuona magikika muturire-ini wakwa, na ngiumbura ati mothe ni makinyaniire na gutiri ona umwe warikitie gukinyanira. Na riu uguo tukiaria, no ngwire na maundu macio mothe ni makinyaniire muturire-ini wakwa. Maundu macio mothe no muhaka ucenjie mwiciririe waku, ni tondu kiria kiri ngoro-ini yaku nikio umburaga na kanua, na ciugo ni ikuite hinya wa muoyo na gikuo. Ti undu muritu muno gwika uguo. Kirikaniro gitiugaga twari uhoro wa kirima, kiugaga kwira kirima. Riu ni ngwariria mundu uranyita uria ndirauga. Riu woe undu o wothe gutwite ngombo yaguo, mutugo kana thina uria winaguo muturire-ini. Reke tuge wina thina wa wiru kana kwiririria kana mwitio kana thina ungi. Kwina mathina maingi muno guku nja tutingihota kumatara. Riu no thina uria ungikorwo naguo ri, woe kiugo kihane ta ndawa iria iratwarana na thina ucio. Ingirio ni mutwe ndiohaga ta makiongo, na ingitema ndiekiraga panado kironda-ini kiu. Ni turi na hakiri njiganu cia kumenya muthemba wa ndawa uria tubataire kuhuthira ni undu wa mathina ngurani ma mwiri. Riu kiugo kia Ngai ni ndawa. Ni ndawa yaku ya kiroho. Na kuiyuria ni tuhu. Gutire githimi gia kuiyuria. Ndagitari Jesu augite no uihurie nginya riria ukahona. Twi hamwe. Indireke inyambe ndimwire undu umwe. Ndungikorwo wi muguta na wone uhotani, ndubataire o guthiaga handu o kiuge undu wa gukuohorithia. No muhaka o nawe wiki undu. No muhaka urute wira na wirutanirie. Githimi kiria muthimanagira nakio gia gwicurania na guthoma kiugo kiria muiguaga, no kio githimi kia ugi na umenyo, na ucio ni hinya kiria murithimagirwo nakio. Riu tarora wone wendo ni mutugi. Wow, uyu ni undu wa bata muno. Mutugi. Efeso 4:32. Tuganagai na muiguanagire tha. Ni nyendete maandiko maria maugaga nake Jesu akiringwo ni tha. Riria waigua tha ni itumaga woe ikinya ti kumakira mundu,
no umakire mundu na wage kumwikira undu. Indi ungikorwo ni uramuiguira tha, iria ciama ciumanite na wendani ni itumaga uteithie mundu. Ni ukuima nigetha uteithie mundu. Ni muiguaga horo wa andu maneka ciiko cia utugi oguo hatari mubango. Ni igana mari maigua kiugo kiu ciiko cia utugi utari mubange. Ni undu mwega muno. Ni nyendete gwika maundu ta macio. Ni nyendete kuona uria andu makenaga. Na ni njitikitie ati andu aingi no marehwo kuri Mwathani. Korwo Akristiano aingi no meke ciiko cia gutugana kundu na kundu. Ni uwi muthemba umwe wa wendo wa agape ni gutuga mundu toy, mundu gutari hindi agakuriha. Gwika maundu hitho-ini kwi mundu urarihire irio cito cia muthenya, turendaga kuriha, turari Houston na maratwira biro yanyu ni rihirwo ni mundu ungi. Na mundu ucio urarihire biro ndarendaga kumenyeka. Riu ni winjikaga atia? Njoga maundu macio tari Ngai uranyunira ritho. Ni ta Ngai urauga. Ndi haha ni undu waku. Ni ngukurumbuia. O kaundu kanini gagutuma umenye ati ari hau. No gukorwo urauga andu no marihire ranji yaku we ukiri mundu wi gatu na ni wonekanaga TV-ini. Ni uwi aca ni nguraga ni ndihagira andu ranji ona itamoi na matimenyaga ni nie ndihire. Nyonaga andu eri mahikanitie mena ciana 4 kana 5 makiria handu metha-ini. Ngaririkana riria nie na Daudi twariaga mukawa-ini rita rimwe mwaka. Hihi he bata kuririkana kuria umite. Na wambiririe guteithia andu aria mari haria wakoragwo. Amen. Luka 6:35 irauga no riri endaga itho cianyu na muciikage wega ona mukombithagie mutekwihoka gucokerio kindu. Hindi irihiri anyu ni rikaneneha. Ninyu ni mugatwika ariu a uria uri iguru muno ni gukorwo we ni iguagira aria matari ngatho ona aria aganu. Akolosai 3:12-13 ni undu ucio ri tondu muri andu athure ni Ngai andu atheru na mendetwo muno niwe. Mwehumbei wiguaniri wa tha na gutugana na kwinyihia na kuhorera na gukiririria. Iyo niyo mierekera iria mundu witikitie Kristo agirirwo gukorwo nayo. Ndukaume mucemanio-ini uyu thutha wa kuigua ndumiriri ino na uthie kuria wigite ngari. Na wonie mundu ruri rutari rwega. Kana uthie metha-ini ria kugura mabuku na ihenya hakuhi ugwithie mundu uria ungi. Ni wona ucio ni thina no tuigue maundu maya na tume tuthie. No kuigua ti kwa gugucenjia. Ni gwika. Wina angikorwo wina marakara moru ni ubataire guthondeka kothi ya kwiruta guthiaga na wendani. Uthie cukuru ya Roho Mutheru. Ngerekano cia ciiko cia utugi utari mubange. Riu no ndimuheire ngerekano kuma muturire-ini wakwa na hihi wa ciana ciakwa tondu icio no cio njui. No riu ti gwite ndiretia indi ndiragerio gukuonia hinya wa gwika maundu maya. Ciiko cia utugi utari mubango ni gwikira mundu utoyo undu mwega wina muoroto wa gutugana tu. Ndugakorwo na muoroto ungi meciria-ini ukorwo tu ukienda kurathima mundu ucio. Na nie nyendaga kurathima andu tondu Ngai ni anjikire maundu maingi muno. Ndingihota anjikire maundu maingi muno. Koguo ni heanite turugano tutu maita maingi. Ndiuwi kana ni muiguite ni heanite guku kana ni muonete TV-ini indi ni turugano twega. Koguo no muguthikiriria ringi. Ni uwi rimwe ni tukoragwo tugiciria andu maundu na rimwe tutiendaga gutwarana na mundu utahanaine na ithwi. Na andu amwe aria ethi umuthi uyu matihanaine na ithwi. Githe tiguo mena mahota gukorwo na marangi matano ngurani njuiri-ini na magaturwo mwiri mugima. Na mena maruri mwiri
na rangi mũirũ mĩromo. Nĩ mũĩ maũndũ ta macio, na koguo angĩkorwo wĩ mũkristiano wa kũrũmia ũndini, na acio nĩ oru biũ. Nĩ amwe a andũ arĩa matarĩ tha ona hanini gũkũ thĩ ĩno. Mahana afarisai, gũtirĩ ũndũ ũngĩka mone wĩ mwega, no mũhaka magwethere mahĩtia. Rĩu ndathiĩte Starbucks hĩndĩ ĩmwe na ndendaga kũnyua kahũa karĩa nyendete, na niĩ nyendaga kahũa gathondeketwo na njĩra ya mwanya, kwaga ũguo ndigũkenda. Na mũirĩtu ũmwe hau akĩnjĩra, reke ngũthondekere gĩkombe kĩmwe na macini ĩno njerũ ya kahũa twĩnayo. Ngĩmwĩra, aca ndiendete macini ĩyo, kahũa kayo gakoragwo ge karũrũ mũno. Nake akĩnjĩra, aca reke ngũthondekere wĩigue. Akĩnjĩra, na kangĩaga gũgũkenia nĩ ngũgũthondekera kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũkwenda. Rĩu njuĩrĩ ciake ciathiaga mĩena yothe, na ciothe ciarĩ na marangi ngũrani. Rĩu ndarĩ mũndũ ingĩugire no tũtwarane, no rĩu nĩ ndĩreruta kũgĩa na hakiri hanini. Gũkorwo atĩ mũndũ ndahana ta niĩ ti kuuga atĩ Ngai ndamwendete. Hihi nĩ mwanjigua? Gũkorwo atĩ mũndũ ndahana tawe, na nĩ njũĩ amwe anyu mena mwerekera mũũru wĩgiĩ gũcorwo marũri mwĩrĩ. Nĩ ũĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kiugaga atĩ andũ nĩ macoretwo marũri mĩĩrĩ yao maugĩte ndĩ wa Mwathani. Gwĩciria ũguo ti wega. Niĩ kwanja ndĩrenda gũcorwo ĩmwe. Na ngwĩka ũguo nĩgetha ndakarie shaitani na ndakarie andũ acio marũmĩtie ũndini. Gũcorwo ĩmwe haha thutha mũtharaba na hau kĩanda mandĩke ndĩ wa Jesũ. Na ndũkanyandĩkĩre marũa ma kũnjĩra ũrĩa ũreciria ũndũ ũcio ndwagĩrĩire, tondũ ndirabatara kũhoya rũtha rwaku. Shaitani nĩ arakaraga mũno rĩrĩa wohorwo. Susan ndaigua ũndũ ta ũcio. Tutigũcoka gũkũ hwaĩ-inĩ, mũtumia ũyũ nĩ aragũrũka. Nĩ ũraimagine mũtumia wa mĩaka 78 na nuthu agĩthiĩ gũcorwo mwĩrĩ. Tũnua twarĩka tũrerana. Rĩu kairĩtu kau gacoretwo marũri mwĩrĩ mũgima na nĩ gatũrĩtwo rũrĩmĩ, arĩ na gĩcũhĩ kĩa maitho. Koguo akĩnjĩra, nĩ nyendete macini ĩno ya kahũa mũno. Akiuga, no ũmĩhũthĩre handũ o hothe. Akiuga, niĩ nĩ ngũcokanĩrĩria mbeca ndĩmĩgũre, ona akorwo ngũhũthĩra ihinda iraihu gũcokanĩrĩria mbeca. Rĩu yarĩ na thogora wa ngiri ta 10. Koguo agĩthondekera gĩkombe gĩa kahũa, na hatarĩ nganja kahũa kau karĩ kega, na koguo ngĩambĩrĩria gũthiĩ. Na ngĩigua atĩ harĩ na mweke hau itanahũthĩra. Na ngĩigua ta Mwathani aranjĩra mũgũrĩre macini ĩyo ya kahũa arenda. Rĩu thikĩrĩria, nĩ ũiguaga wĩ mũkĩgu mũno gũthiĩ kwarĩria mũndũ ta ũyũ mwĩre no nyende gũkũgũrĩra macini ĩyo ya kahũa mũno makĩria ũmũthĩ. Koguo ngĩriaria kũu hanini, ngĩcokanĩrĩria meciria na ngĩcoka harĩ we, ngĩmwĩta na ngĩmwĩra, thikĩrĩria, ndĩrenda gũkũrathima, ndĩrenda gũkũgũrĩra macini ĩyo ĩmwe ya kahũa. Na koguo ngĩmũnengera 11,000. Nake akĩambĩrĩria kuuga, aca ambe ũtige, nĩkĩ? Na akĩambĩrĩria kũrĩra. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kuma hau na ihenya mũno. Ici nĩ mbeca cia kũgũra macini yaku ya kahũa. Nĩ ndathikĩrĩria Ngai na nĩ ndathiĩ kũrĩkia na gũthiĩ. Rĩu
Thutha ucio na niwe maundu ta macio matiekikaga uguo. Riu ta mathaa meru thutha ucio ndathiaga kahinda nduka-inĩ ĩngĩ. Na ngĩingĩra nake nĩ kuma umaga. Na akĩndora. Riu ũũ nĩguo tugi wĩkaga kũrĩ andũ. Akĩndora na akĩnjũria, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ mũndũ ũrĩa mũtana mũno thĩinĩ wa thĩ? Riu hatarĩ nganja niĩ ti niĩ mũndũ ũrĩa mũtana mũno thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ wakoretwo amuonetie ũtugi ta ũcio hau kabere. Nĩwe nĩ andũ aigana gũkũ thĩ matarĩ monio ũtana nĩ mũndũ? Matirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamonia wendo. Thĩ ĩihũire andũ matarĩ monio wendo nĩ mũndũ. Na we wĩna wendo wa Ngai thĩinĩ waku, wĩna ũhoti wa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Na koguo ngĩmwĩra, nĩũĩ nĩkĩ? Ngĩmwĩra, Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega mũno kũrĩ niĩ. Na ndona ũhana ta ũbataire kĩrathimo, na koguo ngwendaga o gũkũrathima. Nake akĩnjĩra, kwaria ma, ngoretwo ndakarĩire njamba ĩyo ikaraga kũu igũrũ. Na rĩrĩa ndaigua andũ makĩmwĩta njamba ĩrĩa ikaraga kũu igũrũ, nĩmenyaga hau atĩ matimũmenyete. Mũirĩtu ũcio akĩnjĩra, mami akuire nĩ cancer na ngoretwo ndĩmũrakarire kuma hĩndĩ ĩyo. Agĩcoka akiuga, no kuma ũmũthĩ ndahota gwĩciria kerĩ. Rĩu ndahonokire hau. Ĩndĩ nĩ njũĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ wacenjirie mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio. Karũgano kangĩ. Githĩ mũtikũnyongerera ndagĩka nini tondũ nĩ ndĩramũhe tũrũgano twega? Karũgano kangĩ. Mwanake wakwa arĩ raini-inĩ etereire kũrĩhĩra mũbuto agũrĩte. Nĩũĩ no urute ciana ciaku maũndũ maya. Na harĩ na mwanake ũngĩ mbere yake waigithagia mũbuto ũmwe. Rĩu mwanake wakwa ndeciririe kerĩ, akiuga mũnengere mũbuto ũcio nĩ ngũrĩha. Maya nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Nĩ ndĩraririkana nĩ kwarĩ hĩndĩ ndaigithagia indo. Rĩu ndigithagia no kũrĩha ndĩhaga. Amen. Mũirĩtu wakwa nake nĩekaga maũndũ maya hĩndĩ ciothe. Athiaga angĩkorwo arĩ thoko-inĩ na one mũndũ wĩna indo nyingĩ gũkĩra iria angĩhota kũrĩhĩra, na ambĩrĩrie kũruta indo imwe-rĩ, ndanakorwo hau. Ameraga, aca, nĩ ngũrĩha indo icio ciothe, mũnengere tu. Ũreciria Ngai akũrathimaga nĩkĩ? Ndakũrathimaga o nĩgetha ũikare wĩ mũrathime. Akũrathimaga nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na to mũhaka akorwo nĩ mũndũ wendete, kana ũĩ, kana mũndũ ũngĩgwĩkĩra ũndũ. Ona nĩ wega makĩria korwo nĩ mũndũ ũtoĩ. Na ndĩna tũrũgano tũngĩ tũingĩ. Twarĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwaka ũyũ. Na nĩũĩ, kũrarĩ na ũnyihu wa aruti a wĩra. Koguo nĩ ũretagĩrĩra mũno ũngĩkenderio nginya ngirathi ya maĩ. Na nĩ mũkĩende mũndũ wa gũkirĩrĩria, githĩ tiguo? Nĩ nyendete mũno gweterera. Thutha wa gweterera mũno, kairĩtu kamwe gagĩũka harĩa twarĩ, akiuga, nĩ core mũno. Nĩ ũguo mweterera ihinda iraihu. Akiuga, no nginya tũtirĩ na aruti a wĩra a kũigana. Agĩcoka akiuga, ngoretwo ngĩruta wĩra mathaa 14 o mũthenya. Na ndĩ mũnogu mũno, ona nĩ athithinaga. Nĩ ũngĩonire ũrĩa anogete. Na koguo tũkĩaria nake hanini. Na mĩario-inĩ ĩyo agĩtwĩra, no mũhaka ndute wĩra mathaa macio nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ mothe marũgamirio hĩndĩ ya COVID, mbirũ ciakwa nĩ ciaiganĩrĩire mũno. Na agĩtwĩra, ndirĩhĩte mbirũ nene ya thitima na nĩ ndĩretigĩra mahota kũrenga thitima yakwa na ndĩna mwana. Rĩu nĩwona, rĩrĩa wamenya maũndũ maya-rĩ, ndũrabatara gũthiĩ kũhoya ndagĩka 25 nĩgetha wone kana Ngai kũrĩ ũndũ arenda wĩke. Koguo tũkĩmũtigĩra mbaci cia 10,000, no ũndũ ũcio Ngai ndonire ta wakinyanĩra. Tukiuma kũu na twĩ njĩra-inĩ tũkĩinũka, ngiuga Daudi nĩ twagĩrĩire kũrĩha mbirũ yake ya thitima. Na twarĩ hakuhĩ gũkinya mũciĩ. Koguo ngiuga nĩ ngatũma mũruti ũmwe wakwa wa wĩra rũciũ athiĩ eke ũguo. Tondũ ndeciragia makanyona atĩa rĩu. Nake Ngai akiuga, aca nĩwe ũgathiĩ wĩke ũguo we mwene.
Maya ngĩgĩcoka, ĩndĩ mũirĩtu ũcio ndarĩ wĩra-inĩ mũthenya ũcio. No ngĩthiĩ harĩ mũirĩtu ũngĩ hau, ngĩmwĩra, ngĩtaarĩria ũrĩa mũirĩtu ũcio ahana. Hihi nĩũĩ mũirĩtu ũyũ? Nake akĩnjĩra, ĩĩ nĩ ndĩmũĩ. Agĩcoka akĩnjĩra, onawe nĩ ngũĩ. Na ngiuga nĩ wega. No nyende ũndeithie. Aranjĩraga ira atĩ areciria nĩ akũrengerwo thitima. Na nĩ ndĩrenda kũmũteithia kũrĩha. Hihi no ũmũhe email ĩno? Ngĩmũhe email ya mũirĩtu wakwa na ngĩmwĩra mwĩre atume biro yake ya thitima thĩinĩ wa email ya mũirĩtu wakwa na nĩ tũkũmĩrĩha. Rĩu nĩ atũmire na tũkĩrĩha. Na ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Ĩndĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe wekĩkire. Mũirĩtu ũcio ndakorire mũthenya wa kerĩ nĩ weti ndirĩ wa maheni. Atĩ ndĩrahunjia ũndũ itendete gwĩka. Rĩu ndĩrageria kuuga atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno. Tondũ nĩ mũĩ harĩa ndambĩrĩirie mĩaka 40 mĩthiru. Ndaiguaga ta Ngai araningĩrĩria ngoro-inĩ. Kũhe mũndũ 1000 ndendaga gũikara na 1000 yakwa na ngĩambĩrĩria kuuga, rĩu Mwathani wĩna ma nĩwe ũranjarĩria. Kana atĩ andũ aitũ wanekora hau atĩ Mwathani nĩwe hihi. Nĩ ta twendaga araika maumĩre na ũrathi ũke maita 3 na tũiguithio maita 4 nĩgetha tũheane 500. Angĩkorwo nĩwe Mwathani nĩ ngwĩka ũguo. Na nĩ ũrĩa Mwathani anjĩrire ona angĩkorwo ti niĩ ndikũrakara warathima mũndũ. Muona ndũrabatara kũhoya hĩndĩ ciothe ũrenda kũrathima mũndũ. Tua itua rĩa gũthiaga na wendani na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Amen. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrareheirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.